Moriega, niĩ njĩtagwo Kĩbũi kana Bũi na gũkũ twaragia ũhoro wa cell biology tondũ maũndũ ma cell mathũka nĩguo kũrwaragwo mĩrimũ. Kwoguo no twĩrute ũhoro wa cell biology tũkĩaragia ũhoro wa mĩrimũ. No ũkorwo ũkĩyũria, ũyũ ũraria ũhoro wa cell biology na Gĩkũyũ nĩkĩ hihi? Gĩtũmi gĩakwa gĩa kwaria na Gĩkũyũ nĩ tondũ nĩ nyendaga gũkinyĩra andũ arĩa mendaga kwaria Gĩkũyũ nĩgwetha onao mamenye ũhoro wa science ya mĩrimũ. Na nimeweka subtitles za Kiswahili pia. Andũ, mĩmera na nyamũ ciothe cithondeketwo na organs, na organs ici cithondeketwo na tissues, na tissue cithondeketwo na cells, na thĩinĩ wa cells icio kwĩ molecules, na molecules icio cithondeketwo na atoms. Mĩrimũ yothe ũngĩciria ithogothanagia maũndũ cell-inĩ na molecules iria ci thĩinĩ wacio. Kwoguo, tũkĩaria ũhoro wa mĩrimũ-rĩ, tũraria ũhoro wa ũrĩa maũndũ mahĩtanaga gũu cell-inĩ. Tũkĩrĩkia, amba ũthome article ĩno ya bata wa kwaria ũhoro wa science na thiomi citũ. Ngathĩka kana link ĩ hau description box, na ũcoke ũhihinye hau handĩkĩtwo subscribe nĩgwetha hotage kũrehe videos ingĩ cia science ya cell biology. Ke tũkonana.